nitugutura muoyo niguo turahage mawiko ma Jehova. Ndeithia gũthiĩ njĩra-inĩ ciaku, ndeithia kũhingia wendi waku, tondũ nĩ maingĩ na manene marĩa ũigĩte mbere yakwa. Ndigũkua nĩngũtũra muoyo ndungate Ngai mũmbi wakwa. Ndigũkua nĩngũtũra muoyo ndahage mawĩko ma Ngai. Amen. Ndigũkua nĩngũtũra muoyo nigetha nganage mawĩko ma Ngai. Kwĩna atongoria aingĩ mũno marenda ite itiganĩte, no ona makĩendaga ite itiganĩte he bata Mũkenya kũmenya kĩndũ gĩa bata nĩ thayũ. Mũtongoria ũcio nĩ wĩra aretha, no ona gĩethaga wĩra he bata mũno kũigithia thayũ na gũkorwo twĩna ũrũme. Kũngĩgĩa na haro na kũngĩtuthũka ngũĩ, tuonaga atongoria acio moyaga family ciao, moyaga ciana ciao magathiĩ manju, magathiĩ gwĩkenera, makorĩra haro na makorĩra mbara. Hihi nĩ role ĩrĩkũ mũtongoria ũrerũgamia ona mũtongoria ũtarerũgamia agĩrĩirwo nĩ kũnyita Venerable Frederick Mũtugi kũhunjia thayũ, na ona community yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa harĩ kũhunjia thayũ? Nĩ wega Beti, kĩũria nĩ kĩega. Ateti ona ithuothe tũrĩ ho, kana nĩ ahunjia kana nĩ community, twĩ stakeholders a development cia bũrũri ũyũ witũ. Na akorwo nĩ mwena wa ateti nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, matikaganie andũ, nĩ ũndũ mangĩgania andũ nĩ gũgũkorwo na moimĩrĩra moru ma kũgiria bũrũri witũ ũkũre na njĩra ya wonjoria ona uchumi. Ũrĩa tũĩ atĩ economy ĩngĩthũka ĩafectaga mũndũ wothe. Na tukiaria uhoro wigie wonjoria thini wa bũrũri witũ wa Kenya mwaka wa 2007-2008 rĩrĩa kwagĩire na haro nigetha andũ apot election violence matuĩke nĩ makuheo mĩgũnda andũ macokio kwao andũ mehererwo handũ ha gũikara. Thirikari nĩ yahũthĩrire almost 100 billion shillings na mbeca ici nĩ cingĩahũthĩkire hihi gwethera mawĩra ona kana tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ũguo ĩyo nĩ point njega mũno ũrahutia ũhoro wĩgiĩ kũhotomia wonjoria. Kweli ni kwagire hathara nene muno ona bũrũri ũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa economy gũcoka na thĩ na mũndũ wa kawaida akĩhutio mũno tondũ ona no twaragia ũhoro wa IDP na rĩu tũtingĩenda ũhoro ũcio ũcoke rĩngĩ. Atongoria nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki mamenye bũrũri ũyũ ona thutha wa elections no tũgũthiĩ na mbere na coexist. Tuombirwo nĩ Ngai nĩgetha tũtũranagie, gũtiramakania nĩ mũndũ wa kabira ĩrĩkũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũthuraga gũtuĩka Mũgĩkũyũ kana Mũjaruo kana Mũkalenjin kana Mũpokot. Ithuothe tũrĩ andũ magĩrĩire mbere ya Ngai na Ngai endaga twake bũrũri tũrĩ ithuothe na nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Amen. Nĩkĩo nĩ ndĩrakinyĩrĩria ũhoro wa thayũ ũcio Jesũ atũtigĩire nĩgetha tũhĩmbĩrie na tũmathe na nĩguo ihinda rĩrĩ tũkorwo twĩna kĩrathimo kĩnene. Ngĩongerera ũhoro wa ateti nĩ metĩkĩre ona kwamũkĩra moimĩrĩra matika insight kana gũcũngĩra ngũĩ kũrĩ arĩa maramarũmĩrĩra. Nĩ ũndũ mũndũ no agwe mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ acoke Mwathani amũhe kĩrathimo agathurwo. Rĩu community nayo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki mamenye atĩrĩrĩ atĩ nĩ magĩrĩirwo gũtũrania o ta ũrĩa matũranĩtie. Tuonaga hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ ũteti andũ nĩ maikaranagia wega tibarĩ na kũrĩa kũngĩ, no guoka ũteti ũkona andũ nĩ magana makambĩrĩria kurwa ona gũitanga thakame na maũndũ macio mothe matiagĩrĩire. Reke o ũrĩa tũratũraga mbere gũtarĩ na election tũtũre twĩna thayũ. Ngai atũhete mweke wa gũtũrania nĩgetha tũtuĩke mũndũ akamenyerera mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wake. Na rĩu tweka ũguo Ngai nĩegũthiĩ akĩrathimaga bũrũri witũ ona tĩri witũ nĩ ũndũ nake arathimaga andũ arĩa
maikaranagia mena thayo. Amen. Ona ninge mena urumwe, mena orosi wa gutaithania ni undu tuhetwo iheo ngorani ngorani. Amen, amen, amen. Jesu kirema-ini kia Metemayo akĩarĩria kana akĩhoera arutwo ake akiuga kĩmera thayo nĩguo ngũmũtigira, thayo wakwa nĩguo ndamũhe, no ndikũmũhe thayo ũtoria andũ a thĩ maheanaga, mũtigatangĩke ngoro ona kana mũigue guoya. He maandĩko maugaga atumia mekũmarĩre na kĩgi. Nĩ njũĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya NCCK kwĩna atumia thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Mũreka atĩa mwĩta atumia nĩgetha kwĩra atumia arĩa angĩ rekei tũrĩrĩre bũrũri, rekei tũhoere bũrũri, rekei tũigithie thayo. Pastor Susan. Okay. Thengio muno Betty. Ũndũ ũrĩa wa mbere ingĩenda kuga nĩ atĩ atumia nĩ makoretwo moimĩrĩte na njĩra nene nĩgetha marĩrĩre bũrũri. Exactly toguo wagweta ciugo icio ciarĩtio nĩ Jeremiah. Mahinda maya nĩ kuonekete atumia mararĩra na kĩgi ti ũndũ wa maũndũ mangĩ. In any forum waingĩra ya atumia ĩkoretwo ĩkĩaria ũhoro wa mahoya, ĩkoretwo atumia makĩrĩra, ĩkoretwo atumia magĩthaithana. Sana sana nĩ tuonete ona mũtongoria, you know, mutumia wa deputy president nĩ akoretwo front line mutongoria atumia nĩgetha mathaithanĩrĩre bũrũri. Na no njuge kũrĩ atumia ũcio nĩguo mwĩto mũnene kwĩ mutumia wothe, tondũ mutumia angĩkorwo atekũhoya nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matathiaga wega. Ũguo ndĩrenda kuga muoroto munene na itemi nene rĩrĩa atumia maranyita nĩ gũthaithanĩrĩra bũrũri na gũtigĩrĩra nĩ maruta nginya, you know, families ciao. Right now ngĩthiũrũrũka nĩ kĩndũ ngoretwo ngĩ-witness. O handũ hothe mutumia araria thayo, o handũ hothe mutumia aheo kanya araria thayo. Na hiyo ngĩratĩra atumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ ndu-inĩ na kũrĩrĩra bũrũri na kũnyita itemi rĩa kũnyita thayo. Kwĩ amwe hihi no korwo nĩ makomete mareciria mutumia ng'ania nĩwe mũhoi niĩ ndirĩ mũhoi. Ngwĩciria mutumia oro wothe nĩ abatiĩ nĩ gũkorwo akĩhoya thayo. Ũngĩmera atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩhũthĩra kamera ĩno? No nyende kwĩra atumia mutumia ũcio tarahũkĩte ndareka ũndũ wĩ kĩhoto, nĩ arahũke na nyitane na atumia arĩa angĩ, nĩ tondũ rĩrĩa twaga kũhoya na rĩrĩa kwaga thayo mutumia niwe wa affectagwo. No na ngorwa andũ angĩ mekwa affectwo, mutumia nĩ affectagwo mũno, tondũ rĩrĩa kwaga thayo rĩ mutumia ũcio nĩ ũrucaga mũthuri wake, mutumia ũcio nĩ ũrucaga kana niwe ũtigagwo nĩ mwana wake. Mwana ũngĩ agakua, mwana ũngĩ akora, you know, ndagacoka kũmuona. Ũguo nĩ kũbatiĩ mutumia kwaga kũhurũkĩrĩra nginya rĩrĩa tugakorwo turĩkĩte ithurano, no na thutha ũcio etĩkĩre gũikara maru-inĩ na thiĩ na mbere kwĩra Mwathani twahoya thayo nĩgetha nginya family-inĩ yake kũgĩe thayo. Ũguo mutumia no ahote gũcokanĩrĩria family yake ndĩirĩ ĩthaithane nĩ ũndũ wa bũrũri, no ahote gũcokanĩrĩria ciana ciake ndĩirĩ ihoe nĩ ũndũ wa bũrũri, na no ahote ona gũcokanĩrĩria atumia erĩ atatũ. Ũgakorwo o mũthenya nĩ kũrĩ andũ maitha kwĩna mutumia ũrarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri. Amen, amen. Na no tũgũcoka kũrĩ we thutha-inĩ Reverend Mutugi nĩgetha ũtwĩre itemi rĩa aciari ũhoro wĩgiĩ kwarĩria ciana ciao kũrĩa mũciĩ, ũhoro wĩgiĩ kwaga kũhũthĩrwo nĩ ateti arĩa tu marenda tu o kũhũnia nda ciao. Na hihi ngĩũka kũrĩ we Wanyoike, mbeũ njĩthĩ nĩ ũkoraga nĩ maraheo 50 ona kana 500 ona kana 1000 na 1000 wa ndigwĩciria thikũ ici kũringana na wonjoria wa bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte gũtirĩ ũndũ mũnene ũngĩkana ciringi 1000. Ngiri ĩtuĩkĩte ya mandathi o ta fete ũrĩa yarĩ mahinda meho. Ũngĩratia mbeũ njĩthĩ arĩa marahendererio akaheo 50 ona kana akaheo 100 ona kana nĩ aheo 1000 akerwo we athioe mahiga athiikie mahiga, ũngĩmwĩra atĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ingĩamba nyambe to flashback hanini, tondũ ndigwĩciria he mũyuthi ũravoti thaa ici ũtarĩ ho 27 aingĩ marĩ ho akorwo ndwavotire hĩndĩ na nĩ ũravoti thaa ici no ngũririkanie na ngũcokie thutha. Kanitha ũrĩa wacinirwo Kĩamba, mutumia ũrĩa woete moko na igũrũ arĩrĩte mũno nĩ tondũ mutumia wa mũrũwe nĩ oragwo, ciana ciake nĩ cioragwo, atigirwo almost wiki thĩinĩ wa mũciĩ. Mutumia ũcio nĩ oĩ thogora wa thayo. Andũ aitũ na njarĩrie rũrĩrĩ rwitũ nĩ tondũ mathĩna mau matiakinyire gũkũ mũno thĩinĩ wa Mount Kenya, no andũ aitũ arĩa me thĩinĩ wa
matukanite na andu aya angi gwenda kuhuthira kiugo kihono ndienda kuhuthira andu aria matukanite kuma na ikuru gwikuruka na kuu andu aitu ni atukanu ucio ni tata wanyu ni muhutanitie ucio ni mami wanyu ni muhutanitie andu acio ni andu aitu ungikinya ati ni wendete thayo kungikinyira ni wendete thayo na ni tuguthoma mathayo kuma muhari 5 from verse 5 tuthome nginya 9 turore mwendi wa thayo ri akoragwo hana atia mundu muhoreri ni mundu wendete thayo mundu witha ni mundu wendete thayo yuthi inyu muhuthagirwo kana ithu tuhuthagirwo kuheo 50 ciringi 100 ngiri 1 ati ni gukora nginya andu marugamite mwena uyu makiuga ningania hagacoka akagea na nongi wa ngungo na haho agoka na igana ukarigwa atiri ningi macenjia ori tigana yo nocio riu ri ni mundu akorwo wendete thayo tafadhali hujia thayo enda mundu ucio ngi akorwo ni wendete thayo na no wende kuona mami wanyu ena thayo iga thayo akorwo ni wende kuona baba wanyu muoyo iga thayo tondu thayo ni ukugitira muoyo wa mundu akorwo ni kwenda kuona your brother iga thayo no akorwo ndukwenda kumuona na akorwo ndumwendete rehe fujo wicirio yo kuraga ucio ngi wicirio yo gucina nyumba yo ucio ngi ni tondu wona weka uguo ni wanina thayo na wona wa thukia thayo hau niho haro yumagithira na mundu ndageciria atiriri ati tondu we mwena fulani gutingiumira haro wona wa mituthura na yahutia bururi ya wona wa mituthura Beatrice muyuthi uyu tondu ni ngwamba kwararia yuthi muno tondu nio mahuthagirwo ona tungirora wega ginya 27 ni yuthi yahuthirirwo ni yuthi nyingi muno yahuthirirwo ana mekire maundu mengi me magigi na ono muthi uyu we have the consequences ni wagweta over 100 billion iria ciahuthikire gucokereria maundu maria mothe manangikire no na maundu mothe macokererio mioyo ni yacokirio ndiacokirio mutumia ucio nyumba yake yoragirwo yothe ni macokire muoyo na aria macinirwo kanitha-ini kiamba ni ucio ndari horo wao na aria ngeigi you know ndi muthuri munata wakwa mokire ha githurai ndaikara githurai then mok asinirwo matinga make mothe na ari murimi munene wigatu bururi-ini asinirwo matinga 11 matinga na marori moke mothe magicinwo okire githurai kuheo irio na ciana ciake ni njurage mundu ucio niwe withogora wa thayo ungienda kuiga thayo wicirie horo wa muoyo wa mundu ucio wicirie horo wa muoyo wa tondu ndukire na muoyo wa spare ikana ni kuri gutire ni ndire na muoyo wa spare ona we nduri wona watuthura haro ona we tiete wese ona mutongori ucio gutuma uhurane no rehe githagathago na haro ndari na muoyo wa spare they doesn't have only that magaraga magathi mabururi-ini arorage London arorage CNN kurathia tia Kenya ndari kurehera mutu ndari kurehera uteithio totally nothing peace is inevitable peace is inevitable na haturaga atiri amani yetu jukumu letu tutirikie hamwe amani yetu ni jukumu letu gutigirira ati ni kwagia thayo no na tukeragia horo wa thayo gwiciria thayo ni ufatie kwambiriria thiini wa muci ni ufatie kwambiriria muci aciari maririe ciana ciao maririe anake ao maririe airetu ao hihi reverend kana venerable Mutugi family ciagirwo ni gwika atia mutumia na muthuri riria mararera ciana kuria mucii na riria tukuhirire githurano muthenya wa Tuesday na itemirire kumagirwo ni kunyita hari kwareria ciana ciao niguo gutigira ati mwana ni aigwa ni agia na mbuguero ni amba erwo kuma mucii uhoro wigie thayo yambeti uhoro turareria thayo no agata muno charity begins at home ni kuthomba ugire na riria orio kiuriko ni ngoririkanaga rwimbo twarutagwo tene raugaga atiriri ucio ngiaga muthuri kana mutumia wakuhoyagwo kirira ni ciana ucio cio ngigatuika mucii ni uikarangaga nĩũndũ wa kwaga mũtongoria narua na mĩtũkĩ anyway nĩwenda kuga aciari nĩ ũmwe wao twĩna jukumu kana wĩra mũnene kũrĩ ciana citũ nĩũndũ mtoto umleavyo ndivyo akuavyo nĩagĩrĩirwo nĩ kũrerwo akĩmenyaga atĩrĩrĩ
ati andu magiriro ni guturania either ni mukabira kana ni mundu ungi ndwathurire guciarwo kabira-ini iyo na nigetha tuhote kugia na urumwe unity in diversity tondu twakiumbiro andu ngurani no ria twacemania no tuhote gwaka bururi ni undu wa kiugo kiu ndahutha unity in diversity marere ciana na njira ya wendo na njira ya kihoto ukahakikisha ni wahe mundu uria ungi kihoto kimwagiriire na ona ningi respect kana uhoro cio wa kuhe mundu uria ungi gitio kana ni mundu mukuru kana ni mudini kana ni mundu wa kabila ingi kana ni mutongoria uria wa thuro na nigetha riria kuhagia na uigiririki thayu ni ukuoneka gatagati-ini ka andu othe ndira kuga aciari rimwe ni tukwaga kigeranio ni undu wa kuriganirwo ni wira witu ni undu uria twarera ciana no gwigukura uririkane hindi ria urarera mwana ucio na nigetha akahotona gutuika mundu independent athomithio aria wega oneko maundu maria magiriire na nigetha onake akagia na uigiririki wa kurera ciana ona bururi ona gutungata bururi na njira ingi kura Kenya bitu tugaga atiriri weka wega ni weka ni weka uru ni weka yani ungirera mwana ono tungate mundu uri ungi ono uria mutetaino na utindikiririe uigire thayu thiini wa ngoro yake na thiini wa muturire wake niwe weika tondu ringi angicemania nawe ari onake ni arihuragwo ni wega ucio na akahota ona gwika wega ona ikubangi weka wega niwe weika na tutikae kurihiria uru na uru turihirie uru na wega ta ciugo cikwaritio ni Pastor Susan no ndagika-ini no tukwamba gwikiria ro hanini nigetha twamukire rwimbo rwa Joyce Irungu rwa Amani.